tulikuwa na appointment naye kwa bishop, na nikaja asubuhi na nika communicate na Peterson, akaniambia saa hii ndio nimefika Mlolongo, lakini pastor wewe enda ofisini ukaonana na bishop, na in case of anything ukisikia simu yangu imesima imebaki kitu 5%. Nikaenda bishop Tuesday, akaniuliza Peterson yako wapi? Nikamwambia anakuja. Akaniambia weka hapo ofisini mpaka Peterson yakuje. Nikakaa hapo mpaka karibu saa 2 so usiku Peterson yakuja. Wednesday nikarauka. Thursday nikamwandikia message on Wednesday, nikamuuliza mbona reverend wangu unanitia wasiwasi, uko safe? Hiyo message ikujibiwa. Thursday nikaja nikaonana na bishop, vile vile tukamwandikia message na bishop, mbona uchukui simu zetu? Lakini naomba tu kwa sababu kuna Mungu juu mbinguni, iso message na mahitaji yale ambayo tulikuwa tunahitaji bishop yamefika juu mbinguni. Lazima hiyo malaika walipokea na wakasoma. Mungu anayetia watu nguvu. Wakati ndiambiwa Peterson hayuko, sikuamini. Nikauliza are you sure? Are you sure? Nikikumbuka yule ndikuwa naandikia message, kumbe yako mbinguni. Mungu amani awatie nguvu na Mungu atutie nguvu. May God bless you. Asante, mpigeni makofi mchungaji wa Malindi. Asante. Bwana asifiwe. Nilikuwa hapa awali nikasema naitwa mchungaji Francis. Tuko hapa Molo, we are the host. Karibuni sana. Thank you. Asante. Tuko na pastor wetu Gatama. Mpigeni makofi. Huyo ametoka Seattle ya Eldoret. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Ndauga uguo tondu ni ithuĩ twanjĩrĩirie kuga uguo na hau tukinyĩte iti Ngai. Ni shukuru sana my bishop. Njuge ni thengio ni tondu niĩ ndatũmĩtwo kũrĩa Tiborwa handũ hetagwo Muchorwe na watu wengi walifikiria ni hapa Moro. Si mumekumbuka hivyo? Na ninatabiria hata Moro hapa JCM itafika. Nĩ ũndũ ũcio ngwenda gũcokia ngatho kuri our bishop ni tondu wa kũnjĩhokera Eldoret region, na hau nginyĩte o ta ũguo our patron auga. Nimefanya bidii sana na nimekuwa hidi my chairman pamoja na patron. Nĩ ngũruta wĩra mwega muno na my bishop ndakwĩrire nĩ niĩ ngakorwo ndĩ wa mbere kũgĩa na title ngurehere ya JCM, na nimebakisha kidogo sana. Ni kwa sababu tumeshachanga, imebaki kidogo sana. Uguo wĩra ũcio nĩguo ngoretwo ngĩruta. No ngorwo ngĩenda gũthakara ta inyuĩ, no ndĩrendaga kwamba gwĩka ũndũ ũmwe wa gũtũũria kĩgongona gĩkĩ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũkanyita tĩri witũ ũguo nĩ tũgakorwo twĩgwatĩire bũrũri ũyũ. Kwa hivyo asante. Njĩtagwo Pastor Gatama. Ngai amũrathime. Amen. Asante. Pigeni makofi. Thank you very much. Pokeni la birabi kutoka kwa Pastor Charles Washira all the way from USA Seattle. Mumepokea? Muligire karohe. Pia niko na mchungaji wangu anafanya chini yangu, anaitwa Pastor Maina wa Maragwa. Huyo ndiye amenipatia rabirambi. Pokeeni zake. Pia karohe. Asante. Hawa wengine wametumia bishop. Na kama hawa na tukashamania made parade. Ladies and gentlemen, I want to bring now watumishi wa Mungu nigetha tumamenye aya mathakarĩtio na nigetha Ngai witũ amarathime. Okay, please. And on behalf of all of us pastors, Pastor Julius will speak a word on our behalf. Kujeni. Asante. Wapigeni makofi. Hawa watu wamerembeka vizuri. Kujeni tu hapa mbele. Kuna neema ya kukaa kwa kajua. Hallelujah. Kuna vile Mungu anatenda maajabu. Amen. Hawa senior wangu, wacha tuanzie na senior wangu. Bwana asifiwe. Kwa familia na marafiki niturahe kinya ndumiriri ya rabirabi kwa mmoja wetu ametuacha so soon, na muno makiria kanitha wa mtu hapa. Please, may God strengthen you. Nitoe ni muhutitio undu umwe tu ingimwira ni kuri kindu gitagwo imminence of death. Death is very near, very close.
and when it comes riu gitire style oguo no twage kwaria muno ririkana tu you are also heading there. May God bless you and may peace prevails in your life. Thank you. Kanisa naitwa Pastor Nelson Kifirio Kifara na ndungataga kanitha wa Keno na JCM. Keno ukiendelea kufika Murang'a tuko mahali pale and you are blessed. Amen. Bwana asifiwe. Murega thiini wa Mwathani. Etagwo Pastor Annie Ng'ang'a, JCM Ujoro. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Pastor Frank kuma JCM Online. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Reverend Joan Julius na mũthuri wakwa hana ũrũgame wĩke andũ ũguo. Ucio nĩwe wĩtagwo Julius, ndungataga kanitha wa JCM Naikuru. Ngai amũrathime. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Naitwa mchungaji Victor kutoka Nyahururu. Niko na watu ambao nilikuja nao kutoka Nyahururu, viongozi wa kanisa. Niombe tu wasimame kwa sababu walifanya vizuri kuja. Tumetoka Nyahururu na pole sana kwa familia. We are together. We still serving under JCM pale Nyahururu na tunashukuru Bwana sana. God bless you so much. Bwana Yesu asifiwe. Pastor Kim, JCM Limuru. Condolences to the Mtwapa Church and to Ashiko. God bless you. Bwana asifiwe. Jitagwo Pastor Peter, hujaiya kanitha witũ wa Girigiri. Bwana wabariki sana. Mwathani agocwo. Jitagwo Reverend Mureithi na ta Joani mutumia wakwe haha no weke ciana ũguo. Ngwenda kuga ũndũ ũmwe. To be absent here is to be present somewhere else. Haya maisha ni foleni, kila siku twasonga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu ni Pastor Samuel Njehia Njuguna na hudumu na JCM kure Engineer Nyandarua. Ni ndira muragwo Saturday na nigenete muno na nigwaria thutha-ini. God bless you. Bwana asifiwe. Hallelujah. Nitagwo Pastor Sami Moya kuma JCM Naivasha. Nyinaga ngoiga ene mamuyoki mundu ni murume. God bless you. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jekari ugo torithie tukiri muoyo. Bwana asifiwe. My Lord Bishop Benson Kamau, together with our mom Reverend Joy Benson, all the servants of God that are here, tukiongozwa pia na our father Bishop Ben na pamoja na kina Apostle Moses na watumishi wote wa Bwana ambao tuko hapa. Mwathani agocwo ringi. God is good and all the time. Kwa majina yangu ndiye jitagwo Pastor Julius Ngoge. Kwa neema ya Mungu nimeokoka na Yesu ni Bwana. Mimi ninahubiri na JCM, ni mimi nimesimamia upande wa Githongori. Na siku ya leo tumekuja kuomboleza pamoja na jamii na pamoja na marafiki na wale wote ambao tumeguzwa na kifo cha wa brother Pastor Peterson Mwangi. Pastor Peterson Mwangi mimi nilimjua makiria ma miaka 20 na kindu mihituku na ndamumenyire kugerera my brother witagwo Hassan Abduba uria wi haria thutha riria makoragwo thiini wa ministry yo yetagwo World Changers na ndiwe nikindia hotete gucemania na Nathan but ni nguwe muno ni ndika hari handu wokite hati ministry ugituhoithia muno na Ngai arokurathima. So Pastor Peterson niko na historia kubwa ya zaidi ya miaka 20 na kitu ambayo nimekuwa nikimjua. Na thutha wa gukorwo ndimũĩ ũguo wothe niĩ ndiramenyete mũndũ ũrarĩ na ũcamba mũingĩ na mũndũ ũtetigĩrĩte challenge iria cirakoraga mũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre. Na Peterson tondũ nĩ mũndũ wanarũa mbara nyingĩ na nĩ tũĩ ũngĩkona mũndũ wagacĩrĩire ũndũ ũmwe nĩ kuga kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno ahotete nĩgetha ũndũ ũcio ũmwe ũgacĩre na githĩ tiguo. Na koguo nĩ mũndũ ũrarũĩte mbara nyingĩ mũno na nĩ mũndũ ũrarĩ na ũmĩrĩru mũingĩ mũno nginya haha arakinyire. Na koguo ithuĩ tũrĩ ta thĩnji na tũrĩ ta hunjia a JCM churches rĩrĩa okire nĩ twamwamũkĩrire na our bishop agĩtĩkĩra kĩrĩa our brother endete gũgatuĩka. Tondũ niĩ rĩrĩa ndamũmenyire twĩna our brother Abduba nĩ twakinyire handũ to makanitha maya twakoragwo nĩ marĩ na threat mũno ya kũigua no twĩte taitũ nene. Koguo nĩ twatugaga nĩ tũgatuĩka pastor, nĩ tũgatuĩka apostle, nĩ tũgatuĩka kĩ, maũndũ macio mothe nĩ mo tweriragĩria. But when our bishop opened the church,
Peterson came na agĩũka request nigetha heo opportunity ya gũtuĩka kĩrĩendaga mũno na agĩtuĩka na nginya haha tũkinyanĩtie nake mũndũ nĩ tũrarĩ na mwĩhoko mũnene mũno wa kũrĩa Ngai endaga kũmũtwara. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo tumehuzunika, tumeguzwa na kifo chake, na kama kanisa tunaweza sema ya kwamba tumepoteza shujaa. Na kĩrĩngenda kuga tondũ ndigenda kũraihia mĩario mũno because of time, no toguo twerwo nĩ our patron atĩ nĩ wega kwaria kaba kũgianaga na andũ ũkĩaria kĩrĩa kĩ ngoro yaku. Na githĩ tiguo tondũ korwo maybe gathĩna karĩa karagiaga wa brother Peterson nĩ arakaugĩte, no ko gathĩna kau andũ amwe aitũ twanekora thĩinĩ wako na nĩ twahotire gũka overcome. Na tondũ nĩ tũĩ atĩ mũndũ ona atũra mũno nĩ agacoka akue, kĩo kĩa Ngai gĩtiugĩte ithuĩ twĩkuhĩrĩrie gĩkuũ. Ithuĩ twagĩrĩirwo gũtũra nginya rĩrĩa mũthenya wa gũkua ũgeka atĩa ũgakinya. Na kwa hivyo tunasema ya kwamba our brother ũguo ahurũka. Na tondũ Ngai nĩ ũkoragwo na matua ma mũico ma mũndũ, na gĩkuũ gĩũkaga hingo ciothe kwagĩa no ndũngĩkũhinyĩrĩria gĩkĩro gĩa gũkua. Tondũ tugaga atĩ mũndũ angĩkorwa kana angĩkora thĩinĩ wa ũndũ ũngĩmũhinyĩrĩria level ya gũkua, no gũkua kuaga, na gũkua ũtimaanishaga ihinda rĩa mũndũ nĩ rĩakinya. Ũngĩambata igũrũ wa ngoroba wĩgũithie na ũringwo handũ hatangĩhona, na ithe to gũkua gũkua. Na warĩkia gũkua ithe ndĩtagwo the will of God. Praise the name of the Lord. But ni vizuri wakati ambapo tunaishi tujaribu sana kushare na kuopen yale mambo ambayo yanatuchallenge na marĩa mangĩtũma tũkinye level eno ya kũigua atĩ no tũkue. Tondũ gĩkuũ ti option ĩrĩa njega mũno. Option ĩrĩa njega mũno nĩ kũhota kĩrĩa kĩrakũhinyĩrĩria nĩgetha rũciũ ũkomĩrĩria andũ angĩ arĩa magakorwo thĩinĩ wa challenge ĩno. Kwa hivyo kama kanisa tunaambia familia pole, tunaambia watu eneo hili pole, na tunaamini ya kwamba hiyo gap ambayo pastor amewacha Ngai nĩ ekũheana hinya nĩgetha kũgĩa na andũ maikũiyũria ithenya rĩu. Ngai aromũrathima na Ngai aromwĩka wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo. Karibu Pastor Dan, na tumpigie makofi mazuri pia naporudi in Jesus mighty name. God bless you. Amen. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Mbere ndaya muno nyambe hoe Bishop Muhera. Ndanyiha muno gwitũ ngumĩte ũtukũ, no twĩ na ikuru hagĩa na gathĩna ka ngari na gwakĩgia na jamu. No nĩ atĩ no ndakinya ona ũguo gwathiĩ. Mwathani arogocwo. Ndikwenda kwaria muno nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ ihinda rĩerekeire rĩa Bishop gũtũhunjĩria. No wega ndehera bilabi cia kanitha wa JCM ya Gatũndũ North nĩ mekũnjĩrĩte onaira atĩ ndoka ndehera bilabi ciao na cia family yakwa, na njoke njuge atĩ Peterson rĩu nĩ ndarĩkirie kũmenya atĩ nĩ wakini wakwa. Mwathani arogocwo. No 1987 otanie mweri wa 5 no nyine mweri 9. No nĩ ngwenda kuga ũndũ ũmwe tu tondũ nĩ horo wĩkia na nĩ ngwenda kũrũgama ha ithenya rĩa wakini othe a mĩaka ĩno atĩ gũtirĩ gĩkuũ kĩngĩ gĩkuonekana rĩu na njĩra ta ĩno. Gĩkuũ tũgweterera kĩrĩa Ngai witũ oigĩte mũndũ nĩagagĩa na gũkua arĩkia gũkinya miaka ĩrĩa Mwathani akĩheanĩte. Njuge nĩ pole mũno family ya Peterson ona kanitha ũrĩa aratugataga wa Mtwapa, ndĩmwĩre pole sana na tondũ ũndũ ũyũ ũkĩte wĩna igũtha inene, no tondũ Ngai witũ ena hinya no tũkũgĩa na kũũmĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kwenda kwaria mũno tukinyia hau. Thank you so much. Asante. Wapigeni makofi wachungaji wote. Na mimi naitwa Pastor Dan wa Murang'a. Tukwenda kũgoca Ngai twĩ atungatĩri rĩu tũrĩ othe. Okai tugoce Ngai twĩ hamwe tukiongozwa na kiongozi wetu wa praise and worship ya wachungaji ako hapa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yesu nĩ mwega. Ugai wega. Ngai nĩ mwega. Erocio Ngai nĩ mwega. Na hĩndĩ ciothe ndũkĩmũteithia kũrũgama tũkoina ithuothe tondũ nĩ tũhotanĩirwo mbara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage naga mũno nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage naga mũno nĩwe Ngai tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩhaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Muoyo naguo nĩwe wahei
cokeria wega waku mwathani none ndakoyo tumage kwende muno na kuiguage ore bũrũri mwega wa gĩkeno kĩrũ emi ũrĩa ũgatũũrwo narĩa mokaima gũkũrĩ haya tupige makofi ore bũrũri mwega wa gĩkeno kĩrũ narĩa mokaima gũkũrĩ meugũkũrĩ nĩ kuonekete aira atĩ atĩ Jesũ nĩ mwathani mwathani ahũragĩrwo wakinya harĩa mwathani ahũragĩrwo kĩrĩria inyuothe mwamũrĩtwo nĩ Ngai Ngai nĩgũkire ũgatũma tũkaheo gĩkeno kĩnene gĩkeno njigĩirwo nĩ mwathani wa igũrũ coke atwĩkĩre mũtwe kĩrĩria inyuothe mwamũrĩtwo nĩ Ngai inyuĩ nĩgũkirĩrĩria gũnyuoga tũkaheo Paulo na Sila rĩrĩa makoro-inĩ nĩ ũndũ ĩni mateso maũndũ matũ nĩ tũine gũkĩna na gĩkeno njigĩirwo ĩni acoke thũmbĩ atĩkĩre gũtirĩ maitho Yes, Lord. Yes, Father. Yes, Father.
doe Na doe doe ziwega Na nie Na toire toe Na dioe dioe Na diamenya Gate dioe Haleluya na kweli modo toe doe Na doe doe ziwega Na toire toe Na dioe dioe Na diamenya Gate dioe Erea veru Makaingera Erea veru Makaingera Kaiwa kwa ngaine kwenda Nienga koro Erea veru Makaingera Namakero Netukenda gukana tonya mucio netukenda kurekia wega netukenda kurekia wega Ngai tuigwire tha mwathani riria theru makaingĩra mwathani ũkareka tũtonye thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ũkareka tũtonye rekatarabashandereketerebozia redeboshandararabosiketererebo Shererebo Santana Bararea, Rekatalabaya Toroboshanda. Yes, Lord. Yes, Lord. Mwana ni netohoya kaitoga koroho. My God, we praise your name. Oh, we exalt your name. We exalt your name. We exalt your name, oh God. Oh, Sharabarade. We lift your name on high. You are God, you are God, from beginning to the end, you are God, Alpha and Omega, you are the God. Oh, netwagotea, Kai, my God, oh my God, we celebrate you, Lord. Oh, Tio Johanna Tawe, Yokohida Dugatashako, Kai Yogotohida, Kai, you shall hide us, oh God. Togakinya Mosia wa Matuine. Oh my God. Rana Mashanda Rekaya Narara Mashanda Rekere Mashanda Shana na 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 Share Katalaba Rekala Baba Otio Mowito Gato Tigananjere Oh Shala
My God, we give you praise. My God. Thank you, Jesus. Oh my God and my Father. Ngai nĩ twahoya ũtongoria kanitha witũ wa JCM. Lord, we hide unto you. Nĩ twehitha kũrĩ we Ngai. Nĩ twehitha. Rĩu Ngai tũgĩthiĩ ta ndungata yaku our bishop. Can we carry on with the program? Oh Jesus. We pray for more strength. Oh Jesus. More strength. Oh God. Yes, Jesus. More strength. More strength, Lord. Twahoya rĩera rĩaku Ngai. Nĩguo Ngai. Rĩera rĩaku Ngai. Nĩguo Ngai. Thank you, Jesus. Yes, Lord. We can go back to our seats. Bishop so that he may carry on with the program.